Kwa murwa kwa Patrick Njoroge itena riake ta gavana wa bengi nene gucabithitio ngathiti-ini ya thirikari na riu akarikia itena riake mwaka wa 2023 Njoroge amurirwo ta gavana wa bengi nene mwaka wa 2015 thutha wa itena ria professor Njuguna Ndungu gukinya muthia Oho Njoroge akoretwo ari muhari-ini wa mbere gutigirira noti ya Kenya ni yacenjania undu uria wirigiriirwo kuhukia uhorania wa mbeca na ungumania bururi-ini. If you are okay in terms of your transactions and all those other things, then you bring it back. If you are not okay, meaning you are sitting on it and you do not, again use a Kenyanism, you do not know how the money came to you, right? Then it's fine, it becomes paper. Ihinda-ini o riu, naruo ruhonge rwa ungania wa magoti bururi-ini ni rugite na murugamiriri mweru. James Mburu niwe wamuritwo ta murugamiriri mweru wa KRA wabici iria irari rungu rwa John njira-ini uria urarutire wira matina meri. Notithi iria irekereirio ngathiti-ini ya thirikari na gwikirwo kirore ni minister wa kigina Henry Rotich yugite Mburu akuruta wira itina ria miaka itatu. Kwa murwo kwa Mburu, gukite o riri ruhonge rwa KRA rurathuthurio ni ruhonge rwa uthuthuria wa ngero cia wikinai niguo DCI ni undu wa ngero cia ungumania ngiribotera Inoro TV jitagwo ani ngigi wa nyamu.